munene wa bururi arugamire ha siasa iria cirahurwo bururi uyu gitaro kia Mount Kenya twaguo ni gwika atia ni koguo muthi ni muthenya uyu ni muthenya wa bata muno bwana Gatonya gukira mithenya iria ingi tukoretwo nayo yothe ya siasa tondu riu muthenya wa muthi niguo Mount Kenya yothe haria yaruma kugia na direction ya muna twaguo ni kugera ni tu munene wa bururi akoretwo akira andu atiri tigai kuhura siasa ni turute iwira na ni ugite wega muno na ni akwaria maita maingi muno akauga atiriri kahinda ka miaka ena ri ni kuruta rautaga wira kiama kia Jubilee kirari wira riu kahinda gaka ri ga siasa ni gakinya na mucemanio uria wikana mbeũ njithi kuria State House ya Nairobi ni augire riu mahinda ma siasa maria ndamwiraga ni makinya koguo turute tai tuthie kiharo gia siasa no tutanaikinya hau ri no nginya kiaranirie na andu ake aria mamuthuri akimere ni wega na mere wira uria akoretwo akiruta na ni wira mwingi muno bwana Gatonya gutiri mundu taonete buri okay kuri andu maroiga president afatie gukorwo akiruta mwerekera kuri andu kuria megukorwo makirora ati afatie gukorwo akiritio ro uguo hihi toria kwana korwo hau kabere ta Moi wa Kibaki ndio woni waku ni gukorwo mareciria it is not right ne kuri andu mareciria uguo no bwana Gatonye ni wamenya mecirĩtie mandu ma gĩsiasa ni matiganite muno no andu aria marari uguo ni andu amena guoya wa mbere ni andu amathurite mamurugite mathirukite bũrũri makiuga ndaĩ ũrarutĩte rĩu nĩ ũkakwĩra andũ wĩra ũrĩa arutĩte arĩa macokete wona nĩ ũiguĩte angĩ marauga nĩo ene Mount Kenya na nĩ ageni rĩu nĩ mona mwene Mount Kenya nĩ erehe koguo andũ amena maũndũ macio rĩ nĩ mũndũ wa mbere nĩ andũ amena guoya wa gĩsiasa maregire kũruta wĩra nake magĩthiĩ kũhũra siasa arĩa angĩ nĩ andũ matũrĩte marĩtie mĩario ũtangĩhota gũtarĩria nĩ mĩario ya mũthemba ũrĩkũ no rĩu acio nĩ andũ amena guoya na arĩa angĩ matarutĩire mũingĩ wa Mount Kenya wira acio nĩo mena guoya na arĩa mareciria na makahoya atĩ nĩ egũkira nĩgetha eke atia nĩgetha mone kana nĩ megũkĩambatĩria ũrĩa makoretwo makĩambatagĩria makĩhũra gĩthũri rĩu ihinda nĩ rĩakinya nao rĩ nĩ matũhete ũhoro mũno bwana Gatonya andũ matũhete ũhoro mĩaka ena rĩu na matirahota gũthikĩrĩria mũthenya ũmwe andũ angĩ ona makoiga the president is trying to succeed himself wanaigua kaũndũ gaka gakĩgwetwo atĩ hihi ona nokio areka tondũ tũrĩa hihi ambĩrĩirie kuga nĩ gwĩkata gũkorwo arĩ ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa Afrika rĩ mabũrũri marĩa president me succeedaga nĩ tũmoĩ tondu ni katiba makoragwo macenjetie mageka referendum magacenjia katiba makeyongerera tamu ĩngĩ ona katiba ĩrĩa tũrageria gũcenjia na BBI gũtirĩ handũ presidential term ĩrongagĩrĩrwo na mũnene wa bũrũri ndarĩ handũ arenda gwĩka atĩa ndarĩ handũ arenda kwĩextendera term kĩrĩa arenda nĩ gũtiga bũrũri wĩ united ũnyitanĩte wĩna thayũ na akorwo akĩhe gĩtaro kĩa Mount Kenya direction tondu wa mbere no ngĩatwambe tu appreciate ũndũ ũmwe nĩwe mũnene witũ ithuĩ andũ a gĩtaro kĩa Mount Kenya kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere koguo niwe the senior most politician itũra-inĩ ritũ na ũndũ wa kerĩ mĩaka yake nĩ mĩega mũthuri ti mũgathe Moi wa Kibaki rĩrĩa okĩire gĩtĩ ona mĩaka yake no yarĩ mĩthiangu koguo na hinya mũingĩ mũno ndakĩrĩ no mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta arĩ ona hinya na arĩ ona kĩrĩa twĩtaga kĩrĩa arĩ ona ushirikisho mkubwa kabisa koguo rĩ na kĩrĩa ngiuga kana ũrĩa meciria make nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mamathikagĩrĩria wa mbere rĩrĩa aronchaga manifesto yake ya mbere ya kĩama gĩa TNA augire another republic is possible atĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie no tũhote gũthondeka bũrũri ũngĩ mwerũ ũmũthĩ bũrũri wa Kenya harĩa twarĩ rĩrĩa oire thirikari ũguo agĩkorwo barabara ongereire makĩria ya 10,000 rĩ kilomita 10,000 rĩ cukuru hakuhĩ capacity ya enrollment nĩ gũthiĩte maita merĩ rĩ port ya tũtũraga nayo ĩtagwo Kiridini hambere ya Mombasa ya 1898 nĩ akĩte port njerũ rĩ tũ airport ũrĩa tũrarĩ kuo gũtirĩ ta modernized rĩ akorwo nĩ ta nginya port ya tene nĩ yongereirwo berths njerũ rĩ tũkareherwo nyamũ ta blue economy rĩ tũgacoka nĩwe mũndũ wa mbere gũkorwo wĩna a deliberate attempt ya kũhũrana na ungumania mũthuri mũgathe ũmũthĩ ena hinya na nĩ ahetwo mamlaka ma kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ngũmũtiga ingĩenda mũikare ũũ na niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ mawoni makwa rĩ twĩna maũndũ marĩa tũtirĩ tũrarĩkia biũ ta rĩu barabara ya mau nĩ ĩtigĩtie hanini ona korwo ĩrathiĩ na mbere tũtiũĩ kana nĩ ũkorwo yarĩka biũ agĩũkĩrĩria gĩtĩ barabara ĩno ya Marua no ĩrathiĩ na mbere kwĩna project nyingĩ ona expressway no ĩrathiĩ na mbere mũthamaki nĩ aguo nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩreciria andũ aya othe tondũ nĩ ndĩmoĩ githĩ ndũigua amwe metaga my brother arĩa angĩ makauga nĩ mũrata wakwa arĩa angĩ makauga nĩwe my boss rĩu rĩ
nego no gutura ndo yothe tone maiguika ni makuiri mauga we munene wao arĩa mauga ni my brother tatuonia atiriri thiini wao ri we ureciria ni uriku ngihota guthi na mbere nake na wira uyu urarutaga tondu wira urarutaga ni wira wa bata muno gatonya mundu ayaka nyumba ri ya gukomborithia ri akoragwo na maruni na ni athinaga muno ona ni athekagirwo ni andu tondu bia ni ciathirire no riria karenti gakanjia kuingira ri athiaga riu akirugaruga akihuraga kiria giothe ona na mateke tondu bia akiri nacio riu bururi wa Kenya urahana construction site na riria bururi urako ni kugia na karuo kanini but remember muthuri mugathe Uhuru akiingira thirikari-ini bururi uyu twai na gap ya infrastructure ya miaka 30 maundu maria areka magwo ni gukorwo mekitwo thiini wa bururi uyu miaka 30 mithiru koguo riu araturi haria toguo ni gukorwo uria kuya kuma kuri we kahinda kau gakinya ri foundation ni thondeke koguo kiraguo ni guthina kio niki ni guthina mbere andå amwe magetikira makoiga yes wira ni murute na nä twete ngombo kä rä a hihi marakoretwo makiuga nä atä hihi ngombo nä tå kwombete makä ona tå gakinya harä a angä rwo gwati nona ka tå kinyä te gä kä ro kä rä a tå ngiuga nä å gwati kä a ngombo tå tikinyä te gä itarå kä rä a gä gä two kä å gwati kä a ngombo tondå wa rä rä angä korwo thirä witå wothe nä 8.2 billion rä å ngä coka weherie maybe domestic debt no korwo tå gå tigwo na kä ndå I mean trillion angĩkorwo tũngĩeheria domestic debt ũkorwo no korwo tũgũtigwo na trillion 4 angĩkorwo company ĩmwe ta Equity iki nĩ ĩrathoma balance sheet ya 1.2 trillion ire nayo nĩ kambuni ĩmwe rĩ nĩkĩ gĩgĩtũma tũkorwo tũgĩciria bũrũri witũ wĩ handũ horu you see rĩrĩa tũraka bũrũri kana rĩrĩa ona mũndũ araka nyũmba yake no nginya wambe wĩyoheke mũthiori tondũ rĩrĩ no nginya ukorwo na very heavy investment na gutikoragwo na solution ĩngĩ ya break the vicious cycle of poverty kana gutire ona ũmũthĩ ũngĩenda gatonya kuma ikinya rĩrĩ ũrĩ no ũkombire na reke ngĩkwĩre itonga ici wonaga twĩna cio nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri na nĩ ũgĩciũĩ ũngĩthiĩ mũrũgamio ũguo gũtirĩ ũtarĩ thirĩ mũnene gũkĩra no nĩwe mwene kĩrĩa nĩwe mwene kĩu kĩngĩ na kĩu kĩngĩ koguo thirĩ ti atĩ nĩ kĩndũ kĩũru ũru nĩ ũkorwo ũroya thirĩ ũgacoka ũkawonereria waganu nwanyita na andũ amwe marĩa marauga atĩ twĩna thirĩ mũingĩ anga nĩ kũhana rĩ maranjia gũtũ prepare tondũ nĩ moĩ leadership yao nĩ chaotic nĩ moĩ matingĩhota gwathana so maranjia gũtũharĩria atĩrĩrĩ atĩ kwĩna thĩna ũngĩkorwo wĩhoi koguo na ndathana njathane ũru rĩ mumenye nĩ mathirĩ ndakorire koguo ũngĩona ta kwĩna thirĩ mũnene ndũngĩhota gwathana tigana na wathani ũrĩkũ no thirĩ wa Kenya nĩ manageable yes of course nĩ njũĩ Jack nĩ wonete tũnyamũ tũrathiĩ nenda-inĩ tũkĩrorithanio atĩ before thogora wa irio wahanaga ũguo anga maguta kĩhanaga ũguo na rĩu anga thutha wa handshake anga thutha wa thogora ũhana ũũ no nyende kũigua comment yaku ĩgiĩ kaũndũ gaka kararĩrĩrio mũno ka food prices rĩrĩa aini a nyĩmbo mainagĩra Ungari mũtu warĩ ciringi 130 na kĩndũ na warĩ wathani wa Moi wa Kibaki na thutha ũcio mũtu ũkĩte ũgacoka nginya ciringi 70 tũradili nako andũ maradili na commodities cikoragwo ciĩ cyclic nĩ ũndũ wa mbura tu tarĩu kũngĩtuĩka tarĩu mwaka ũcio ũrathirire kĩmera kĩa mbembe gĩtirarĩ kĩega mũno no ngĩũria mũndũ wothe wanakĩrĩma mbembe gũtirarĩ na mbura ya kũigana mwaka ũcio ũrathirire nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ mwaka ũyũ no nginya mbei ya mũtu ĩkorwo ĩrĩ igũrũ hanini no tarĩu tũngĩhĩtia tũgethe rĩ ĩgacoka thĩ akorwo nĩ ta factories cia cukari na kĩrĩa kĩngĩ na andũ mararia ũhoro wa cukari nĩ mismanagement na andũ aya amwe maratwĩra ũhoro ũcio rĩ nĩo marĩ thirikari-inĩ nĩo marĩ ministry ya agriculture nĩo mathũkirie wĩra ũrĩa maremwo nĩ kũruta rĩrĩa marĩ gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ nĩguo ũhotete kũrutwo na mwaka ũmwe nĩ mũndũ wĩtagwo Munya hatirĩ president ũkoretwo Kenya arĩ othe makoretwo na bũrũri ũyũ makoretwo mena issues cia kũndina cio cihana ta covid nĩ kĩndũ kĩerũ thĩinĩ wa thĩ thirikari ya Mũamerika ĩrabocirwo kũrehe about 1.2 trillion dollars cia recovery Mũcaina arauga ũyũ nĩguo mwaka period nĩyo mwaka ũrĩa arathire na the lowest growth covid nĩ new it is a new normal koguo rĩ harĩ maũndũ marĩa ĩ-affectĩte no tondũ nĩ gũthire ĩrathire rĩ na maũndũ marĩa wĩtagwo msingi nĩ mware rĩu maũndũ macio mothe nĩ ũkuona magĩthiĩ magĩcenjagia no kũroraga mbei ya kĩndũ ta waru ũkarora mbei ya mbembe ĩyo ĩringanaga na mbura ĩrĩa yaura mwaka ũcio tũgĩcoka kĩama-inĩ kĩa Jubilee twoima haha nĩ njũĩ kwĩna NDC ya kĩama kĩa Jubilee gĩũkanĩra na billboard kũndũ kũingĩ maya nĩ maũndũ maronania kĩama kĩa Jubilee mĩhang'o ya gũgĩcokanĩrĩria nĩ tũngiuga in top gear no ihinda-inĩ o rĩu gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ gũkĩte ciama ingĩ nyingĩ
gũgũikara atĩa rĩu tondũ rĩu tũgĩethera ciama ici ona tũgĩciroria harĩa ha Azimio. Gatonye nĩ ndĩrathiĩte mũcemanio ũmwe eno mĩingĩre ko ya kĩama kĩa Jubilee na nyambe njuge atĩrĩrĩ mũgathe nĩ araugire rĩu nĩ ekwenda gũkĩria kĩama gĩake tondũ gĩtirarĩ toro nĩ wĩra kĩrarutaga no andũ a bũrũri wa Kenya meciragia gũkĩria kĩama rĩ nĩ kuoneka ũgĩthiĩ ũkĩhũraga inegene igũrũ wa makari na nĩaugĩte ũguo kĩrĩa bũrũri ndwakagwo igũrũ wa ngari rĩu tondũ nĩ yakinya period ya campaign rĩ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ ngari igũrũ ĩrĩkũ ĩyo no mbere ĩyo rĩ kĩama kĩa Jubilee kĩrarĩ wĩra-inĩ thirikari ya Jubilee irarĩ wĩra-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ irarĩ wĩra-inĩ ũrĩkũ tondũ mokĩte manyitĩte scorecard na guoko andũ aya mokĩte na ciama ciao amwe no kwĩyenda tondũ rĩu ũgĩkĩona ngathĩti nĩ yanjia ku advertise kĩama gĩa Gatonye mũndũ ũkwenda kũrũgama gavana arute mirioni 1 mũndũ ũkwenda kũrũgama senator arute 500,000 woman rep 5 senator 5 MP 250 inona mbeca icio marekĩra icio nĩ wamenya tũ nĩ twama mũndũ akuĩte na mũtumia wake na kĩbeti koguo na mbeca iria cirĩingĩraga hau nĩ ciake magacoka makahabatisha mahũpĩte atĩrĩrĩ atĩ kĩama kĩu rĩ nĩ gĩkagĩa na mbunge koguo nĩ akahota kwĩnominate kĩndũ kĩrĩa twagwo nĩ kwamba kũmenya nĩ atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno bwana Gatonye mũcemanio ndĩrathiĩte mũcemanio ũmwe nĩ ngugĩte hau kabere-inĩ ndĩraiguire mũmbunge ũmwe oria atĩrĩrĩ kĩama kĩa andũ a Nyanza rĩ kana kĩama kĩa Jaluo gĩtagwo atĩa ndaigua andũ othe maugĩrĩria gĩtagwo ODM aramũria atĩrĩrĩ kĩama kĩa Baruhia nĩ mũkĩũĩ marauga gĩtagwo ANC Ford Kenya nĩ nyingĩ maragĩcigweta maracoka marori nakĩo andũ a Rift Valley mwena wa Kalenjin community kĩama kĩao gĩtagwo atĩa ndaigua andũ othe mandĩrĩria gĩtagwo UDA naguo mwena witũ wa Mount Kenya rĩ kĩama gitũ gĩtagwo atĩa othe maraugĩire na kayũ kamwe atĩ kĩama gitũ gĩtagwo Jubilee ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ ona tũgĩthiaga into a coalition na mũnene wa bũrũri nĩaugĩte nĩonanĩtie na mwerekera na mũcemanio ũrĩa wĩka wa youth nĩaugire Azimio nĩyo coalition ĩrĩa hana tarĩ coalition ĩrĩa angĩenda kĩndũ kĩa mbere nĩgetha tũkorwo twĩna coalition ina hinya no nginya tũkorwo na coalition partners mena hinya koguo akorwo nĩ ODM mathi make kĩama kĩao kĩgĩe hinya na gĩkorwo gĩgĩtĩkĩrĩka kwao na ithuĩ andũ a Mount Kenya tũgĩe na kĩama gitũ gĩtagwo Jubilee na gĩkorwo na hinya tũcoke akorwo nĩ harĩ andũ angĩ magacoka gũka gũcaina rĩ rĩu marĩũkaga makerwo rĩu inyuĩ small brothers na inyuĩ ũkai mũcaine haha na nĩ magakĩheo kĩ o ũrĩa ũgetĩkania tondũ rĩu rĩ ũrĩa bũrũri ũyũ witũ ũikarĩte no nginya tũbuild coalitions nĩ tũgũthiĩ mũno tũngĩaga kuona kĩama kĩmwe kĩrahota gũtuĩka dominant na gĩgatuĩka nĩkĩo gĩgũka atĩa rĩu twama tũngĩũraigua tũgĩũka rĩ nĩ mũndũ agakorwo areciria atĩrĩ ndateng'era haha ndaregister kĩama rĩ gũcoka ndeng'ere mwena ũyũ ũngĩ njuge nĩu nĩ ndoka chainĩrai coalition hatikĩrĩ na thĩna no megũgĩthikĩrĩrio tondũ makĩrĩ wanasiasa no kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ andũ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya mamenye atĩ kĩama gitũ nĩ kĩama kĩa Jubilee na mũnene wa bũrũri augĩte atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ gitũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkũingĩria ambunge arĩa aingĩ nĩkĩo gĩkorwo gĩkũdominate Council of Governors tũdominate assemblies ciothe no wanyita nĩgetha na ithuĩ tondũ tũtigakorwo twĩna presidential candidate witũ rĩ tũkorwo tũrĩ na ushawishi bunge senate na governors ciũria igĩrĩ tũgĩũka kũrĩkia president nĩ akoretwo agĩtũhe hints hihi ũmũthĩ nĩ egũgĩkorwo akĩaria na njĩra njegega na njĩra ya wandũku no nĩ akoretwo agĩtuonia hints kũrĩa tũrorete nĩ gũkũ gwa Azimio mũndũ ũrĩa ũgũkorwo arĩ harĩa presidential candidate nĩ Raila Odinga ngaririkana nĩ gũkoretwo na ka debate in whose hands are we safe kwenda gũcomment kaũndũ kau tondũ kahinda karĩho hau tiho twarĩ ningĩ handũ hangĩ Gatonye rĩrĩa mũndũ arahikania na mũtumia wake makoragwo marĩ ndũgũ mũno no ndũngĩcoka ũthiĩ ũhũre mũtumia aihũrie irema mwĩrĩ nawe ũtũraga mũhuko-inĩ wa igoti na certificate ya ũhiki ũkiugaga nĩ mwahikanirie no nginya mũikaranie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩu andũ aya marauga makiuga atĩ nĩkĩĩ gĩacenjirie rĩ onao nĩ moĩ mĩtugo yao nĩ yacenjirie ũrĩa maikaraga tiguo maikaraga ũrĩa mathikagĩrĩria matithikagĩrĩria rĩu ũrĩa marutaga wĩra matirutaga wĩra rĩu na Gatonye reke ngwĩre andũ matarĩ karĩko matingĩhota gũthiĩ kĩ njĩra ĩmwe mũnene wa bũrũri augaga atĩrĩrĩ na anauga andũ amwe matinyitaga they just don't get it no ũgĩtarũ Gatonye tũngĩikara nawe haha rĩ ngũrĩ na Gatonye harĩa ũguo haha na hena gathĩna gaka
nĩngũmenya nĩ wanyita gathĩna kau kandu na nyita njoke ngwĩre atĩ solution ya tũngĩona rĩ nĩ ĩno koguo ũngĩka ũna ninjĩ kĩo nĩ hathiĩ wega ingĩcoka rũciũ nguone ũgũtigwo ũreka rĩ ndũngĩtinda ũkĩnjendera kũrĩ tweka nawe nĩ wanyita tondũ we nĩwe weka atĩa nĩwe wacenjia mkataba ta rĩu rĩ kwerĩtwo yangu 10 na yake 10 kĩũria kĩrĩa mũgĩkũyũ wothe agwo nĩ kwĩyũria rĩ ya president mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta 10 rĩ yathirire rĩ tondũ yake nĩ mambĩrĩirie yao yake yathirire wanyita koguo rĩ nĩo mambirie siasa itarĩ na njĩra magĩtiga wĩra ũrĩa maheirwo makĩanjia kũhũra siasa koguo mambĩte makageria ndikuo nĩ mathũkĩtie tondũ mũnene nake arĩ ona hinya wake na nĩahotete kũgĩra coalition partner mwenzake akagĩra baba makageithania na bũrũri ũgacoka thayũ na maũndũ marĩa enda gwĩka makahota gwĩka tondũ nake ũyũ eheria andũ ake mbunge rĩ aya matindaga gũkũ maumĩte thutha rĩ ũyũ nake nĩ arehire ake manyitĩrĩre wĩra wanyita no ũhoro wa mane atĩrĩrĩ aya maretua rĩu me upinzani kũria ciũria rĩ matirĩ mwena wa kũria ciũria me mwena wa gũcokia ciũria baba nĩ okire gũteithia nĩ okire gũteithia Uhuru na kũmũhe support ya wĩra ũrĩa aruta no ndarĩ atuĩka thirikari ndaigĩte arĩa weo na wanaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ niĩ mũnini wa president wa bũrũri ũrĩa ndirĩ mũthũku mũtwe akauga ũguo na kanua gake ugacoka we ukanjia kuga tu ya thirikari tugeka na already mwinayo mundu na wina kihoto gya kuga tu ya thirikari igeka nĩ Raila Odinga tondu no muthi ndari thirikari-ini kiria areka ni guteithania na munene wa bũrũri na ku make sure ni honde gwa atiriri he gets it ni aranyita tondu nake ni arorete akona bara uria irako agacoka akona uria maundu marathi agacoka agetwa akona reforms iria munene agetie gwikira in place koguo ri Raila Odinga gets it koguo munene akiuga atiriri ona angitura umuthi undu we ndirona waguno tũngĩthi nake rĩ ena kĩhoto tondu munene o haria ari ndari ehera aya angĩ nĩo mamwehereire na magĩthiĩ kĩndũ kĩa mbere mambire makĩregister ciama ingĩ njerũ nginya ngĩmenya twama tũrĩa mũhecimu kanini kegauga gatũmirwo rũru gayo kakarumĩte igi kakahĩte handũ karehe thiayo kakarumĩte kĩgi rĩu rĩ munene wa bũrũri in whose hands are we safe? We are safe in the hands of a person who believes in reform. Mundu wĩtĩkĩtie atĩ bũrũri nĩ wagwo nĩ gũcenjio, mundu wĩtĩkanĩtie na human rights, mundu wĩtĩkanĩtie na development, no bũrũri ndĩrĩ hĩndĩ ũgĩkorwo wĩ safe moko-inĩ ma mũndũ thithangagwo na ungumania, moko-inĩ ma mũndũ hingo ciothe arũgama nĩ marakara ĩyo nginya ũkarigwo ta rĩmwe ndĩrũagĩra andũ a kĩama gĩkĩ gĩtagwo kĩa UDA mena kũnja ona ũrigagwo atĩrĩrĩ aya no marakarĩtie mũndũ arũgama kiugo kĩa mbere ona kũmũrora ũguo akoragwo athitĩtie gĩthithi mũndũ ũrigagwo atĩrĩrĩ ata no hĩndĩ mokarĩ nĩ woka marakarĩtie koguo in whose hands are we safe na no tũkũmenya ũguo mũnene no egũtwĩra na nĩ tuonete dalili na nĩ ahintĩte wonderful tũgũkinyia hau no nĩ ndĩraigua ona gũkĩrĩ ũguo ũkiuga ũguo no andũ no marenda kuoya credit ya wĩra wa gĩthirikari hau nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ mbona gatonya urugame mwena uyu woe credit ya ũrĩa thirikari ĩkĩte tondu nĩ ũronekana ucoke urugame mwena uyu urie ciũria ũrĩa thirikari ĩtekĩte kaĩ ũgĩkorwo na tũnua twĩrĩ kanua ka mwena na kanua ka mwena ũyũ atĩ ka mwena ũyũ karoria ciũria na ka mwena ũyũ karauga ũrĩa twĩkĩte nĩkĩo wonaga andũ amwe makoragwo meciria mao nĩ contradiction na gũtirĩ ũndũ mũru ta andũ amwe mangĩnengerwo wathani tondu ũngĩnengera mũndũ wathani mũndũ wa mũthemba ũcio rũciũ rĩ mũkwana kũu barabara ngĩoya thirikari ya gũndũ gwĩka na niwe wĩnayo tondu wa rĩrĩ ta rĩu ona nĩ ũiguĩte andũ ta hecimwe icio makĩaria ũhoro wa budget ya gakwana na mĩaka yothe ya thirikari ya Jubilee nĩ wararĩ kĩ chairman wa kamĩtĩ ya budget ona tũgĩkomba ndĩrakĩrĩ o hau mũndũ nĩ atigaire gwĩtwo nĩ hĩndĩ nĩ arĩa Kibaki augaga atĩrĩ suddenly wamekuwa very clever okay thank you so much Jackson tũkinyie hau gwĩciria no gwetha atongoria kĩrũ ĩngĩ tutigũgĩcemania nĩgetha tũkĩhinyie cia mũtongoria iria gũkorwo akĩarĩtie. Thank you mũno bwana Gatonya. Asante sana. Thank you. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM o rĩngĩ tũrakũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe kuma Sagana State Road gũkũ nĩkuo tũkĩte nĩgetha tũkĩigue nĩ marĩkũ maya mũtongoria wa bũrũri agĩtũharĩrĩirie. Nĩ ndĩrona mũratongoria ũrĩa witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya gwĩciria kĩngĩ twarie na mũthuri ũyũ. Bwana Munyui. Good morning. Kwero ta wakiri. Kandikire handu. Ehe.
Sio ikinya guko na kuna kaheo ukira kuria tuikara. Yes. Kitu ni twarahukire tene. Ni ukiri turi ukiringurio rio. Na ndona nawe ungiona umete Nairobi no gakinya ithaa riu ri. Na andu aria marenda kuingira kundu. Yes. Ni aingi muno na gwiciria na andu ni mekumiss kundu guko. Yes. No we tukoragwo igwitu no ndu tutiri ukagora tukaga thiku. Yo bade guthamera na na igurire tene ndawa mene na mene no. Igurire tene gwiciria covid ni murimu ukiri muru tondu no maga andu aria maragioka magituke the number is controlled. Asante sana. Charles Wakiri muratha witu kwa atia. Ina kauru. Yes, oima okoria mo Nairobi. Rocine ruru. Ndigirathuire kurara no ningi ndori uciuria wathie kurara gwika atia na no kinye rucine ngona. Tikarangite. Turi muthenya wa Jumatatu twarangitie na andu guku Nyeri County. Tugakunyita ugeni thiini wa studio no itu ya kamera kambikina njira ya mwanya. Yes, finally. No Sagana 3. Yes. Your expectations. Nyabe juge muthenya ni mweterere tondu the president no de facto na de jure mutongoria uria mucagure no ria andu mona riu tiga gucagurwo uria moe no mutongoria wa Mount Kenya region tugicoka guthie ati no mutongoria wa bururi tondu maundu macio ni mere na ni distinct ni magitiga ni makiganitie yorona koguo riria aratwariria against the backdrop of ne tukiwe no arathi na mbere na gutongoria kiama kia Jubilee kiama kia Jubilee ni undu wa watho uria urokire with amendment ya Political Parties Act uga kiama kia Jubilee ni gukunyitana na ciama iria ingi cithondeke mutaratara wa coalition political party na utiganu wa coalition political party na coalition ni ati coalition political party ni rarugamia andu ithathatu koguo hena continuity thiini wa mwikira wa maundu na ndaigua kiuria my brother Jackson te andu maraiga ati mutongoria wa bururi arenda guthii na mbere na gwathana maraiga ati anga arugamia kibaraka capacity yake gutura anga nego no kuinuka anga nego no gwika I think people should understand mutongoria wa bururi ni mundu unique na mwikira wake wa maundu ni mundu unique. Mutongoria wa bururi no warugamite na andu riria andu maturagwo na guku atari president na twara na president mwikuyu akirugama na andu kinya gituika no arathii kuo Hague arugamite na andu atari president koguo na ndakirugamite muno mugathaniro atuike no ni arugamire na andu na kumateithia na indo ciake kumanyitirira kwariria andu kuiga thayo up to this point na ndu gutiganiria andu ake na gukorwo munene wake amagia ona ngucio na mwoi arahurukire ari munene wake amagia ya kanu ndigwire handu atuika ati ni retire koguo kiama kina stake thiini wa mwathaniro wa bururi through arrangement ira turone gucio igutuika ni ara produce the fifth president of the Republic of Kenya Azimio ukorwo mutongoria ucio ni mundu rora na maundu maria marekagwo na ni maiguithanirie no yungi Jackson ndaigua kiari uhoro wa administrative continuity ati akorwo ni bara ya Kiambu yego no kondu carriageway akorwo ni gikana kiria kingi ni yego no gwikwo akoragwo hau niguo riri ambunge aria mekuria na ma senators na ma governor a thiini wa kiama kia Jubilee ri mutongoria uria urari horani na mutaratara wa mwathanire no yo iho ni marathie magainanite matongoranĩtie niguo tondu unfortunately andũ marugamite githurano ndigwiciria he uri watuika president tutie mwathanire wake so it is very important tukorwo ni twarugama na njira nene muno thiini wa bunge thiini wa executive cia county thiini wa legislature kana assemblies cia counties niguo tukorwo ni turenyitirira na tukakinyitirwo ni kiama kimwe kinene kina uritu thiini wa coalition ile thondekete thirikari. Okay, gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩrĩa gĩkoretwo na ũteti mũingĩ mũno gĩcigo kĩa Mount Kenya ona andũ magakorwo manyaganĩte no kũyũria ndĩreyũria na hihi we no rore na maitho magĩtaramu njĩre maũndũ marĩa mangĩario haha nĩrona magĩteithĩrĩria gũcokania gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya finally. Yes, ungetaka kumaria His Excellency the President erigite kwaria na akiuga riu niga neba kuiga ngufia ya uthamaki na tikuga ati neti gutuika president. But riu ciaca iria aturagera gwathakeri riu ni okaneje guthaka na ciaca itithakagirwo thiini wa NGO kana CBO ciaca ithakagirwo thiini wa arrangement ya political party koguo kuri organize gukorwo na kiama gikiri organize tondu ndoito meciragia kiama gia cinda uria maturite moyo ni giakua yoigire kiama gia cinda ri gicindaga niguo kirutire andu wira
form thirikari urutire andu wira ndungitura everyday urari horo wa kiama na no ire thirikari ati kiama gike kiama na no ire thirikari was supposed to work so that kiama gya kuonania ati kiama gya kwa ni kirarutire wira na ni kirarutire wira riu ni imete riu akaga wira ndutite uria wi hori ona cabinet hana ore hana ni tukurikia riu tondu ni tukiri mwikiro wa maundu ni kiigite let me put it that way for lack of a better way of putting it ni kiigite kogo succession ni rahana riu teratic kaundu ikabatira hanini undu uria uronekire munene muno ni ati andu marajirie gucoka kiama kia Jubilee aria maraumite aria mecirĩtie kiama kia Jubilee ni rwa propaganda ati ni giakuire gitigacoka gitikariuka thaa ici nio memorago-ini makihura na kugo gutikuga ati andu marehura githuri andu maracoka we are saying ugu niguo kwagirire andu itu ni macoke kiama kiria moi o uguo Jackson auga kiama kiria you can easily identify with ni kiama Kenya region ona branding no ne thite nyitanite no ratie ni yahana kiama kiria tuwe tulite nakio kigoro-ini itu giki ni kiama kinagie magitu kugo andu acio ni macoke uguo na gucoka ku ni kuonania atiriri uge wake na subsequently ule gucoka uguo muthi gukorwo no impact nene muno thini wa ku influence mwikiro wa maundu wa Kenya region na kuikira horo acia kiama kia Jubilee no ria andu megukorwo magiuka na ngwire there is something that people must appreciate ati president na Jubilee na leadership ya Jubilee no era pushire amendment ya Political Parties Act tondu thina uria urari munene na kiama gitu na nie ni ndikanywireire ndathite hari uguo ndihubite kinyathuti na taijui nini ngono tigiti wa Jubilee na githiugu kiario githuku na githweri na kigwa tigiti riu nduriho na tutireka nomination thina uria ukoretwo munene muno ni party primaries na nironia turapushire amendment ya watho ucio such that gutire mundu uri nominatagi mundu atari member wake na guciitana mari tukiaria maundu macio kurukia marikio tukita kwa horo wakio that issue ni issue that is very key in the heart of the president tondu kiama no muhaka andu fair process ya party primaries mecagurire mundu wao na mwana uri ogirira no ni no areganite na bill muno kuria bunge ya National Assembly no rire maroria watho ucio wega mathomero ni ataramu makiru mutikamake wekecio meke maega maria maega gwikana kiama kiao na njira ya party primaries ithuiri hau hena kanya ga gwika indirect nominations haria hathondeka candidate to delegates tugacagura mundu na tukwenda na ni ukionete munene wa mwena ucio thia akiorota go akaiga niwe uyu niwe rire muonire hena opportunity no eke uguo badly no president is very keen na guthondeka uhoro wa kiama giki party primaries rigwiko no kuheo tigiti na niraugire ni araugire wage tigiti riwe atuika candidate wa kiama ndore candidate wa yourself na ni kiama ni guteithia kinya tukorwo twina majority na nikioronie kinya na andu maradropire tokwirera gwati turafatara 30% aka 40% niguo Raila igire it is not about kuigiria Raila it is about kuigiria Raila as a captain wa meri itu na meri ni ithu tuunite we have majority shares in that ship kana ndege kana ona matatu twe wandika ndereba ndituikaga ne yake ngari wamwandikaga na terms na mugakiguithaniria no ngari no yaku in fact ukigerarage gwaku ireraga gwaku no ikurara gwaku utekwari horo 30% ugite governor wa Kiambu governor Nyoro no mwaka coke akorwo no ukiri na tigiti wa Jubilee governor wa kurio kungi no mwaka maingi na Jubilee MPs no mwaka maingi na Jubilee MCAs maingi na Jubilee women representatives maingi na Jubilee senators maingi na Jubilee tuko tu control hoge icio ciothe cia mwathanire ndira tobe tucoke kure Nairobi ni thomero mohoro tothe iginde cia rugama wakiri no ngugwetha oro ringi ngwiciria hii ni gukora wakunda tumai kana ndiramenya ndigikima guku kuingira guku ni ndiramenya kwa rero tone meri ya president guku no mwaka turi kirikia mutongoria wa bururi arikia guku ni kugwetha Nairobi wa hianyo ambia